Yes, mwiroreri wa Kameme TV online kwa kirwate kuhana ate kurogwo thore kumiseta muno by the way kuma ria twiriganite ha mitambo inino ya Kameme TV guku kwa Facebook na YouTube gakihoka ati ni ukoretwo na ihinda riega kurogwo thore ni ukoretwo Ngai ni akumenyereire muno makiria ona nyingi muno makiria gakorwo kigacira kuma ria twiriganite ha ni tondu ithu twitaga njorua ni tondu ithu twikora na iheo citiganite na nikio ngwiraga haria hothe uri kwihoka Ngai ona nyingi guthi na mbere na weka undu ri ureka mwihokete undu ucio ni ugutua njorua riu ri nie ni ndagiokorwo ringi na nigetha tukorwo tukiaraniria na njorua itu ya muthenya wa umuthi ngai kunyita ugeni muno makiria haria hothe uratwirorera ukorwo ona nyingi makiria ugikora twikaga gukorwo ugishare video ino na nigetha ikorwo gikinyira andu aingi muno makiria ona nyingi to gushare thi haria ha comment ukorwo kiuria kiuria kukiria ukorwo ukwenda njurie mugeni witu wa muthenya wa umuthi ona nyingi undu wothe ungikorwo naguo wigie tabarira itu ya muthenya wa umuthi wakorwo kindekeria hau na nigukorwo ngithoma ndumiriri ciaku thiini wa Facebook ya Kameme TV ona nyingi thiini wa YouTube ya Kameme TV no korwo na nyingi tunyita kugerera Facebook ni yakwa page ni yakwa ya Juma wa Kariuki na tukorwo tukiaraniria nawe nie njitagwo Juma wa Kariuki karibu sana na riu ri mugeni urade nake ndi ti mugeni ugo muno andu ingine mamwe especially andu akuria mwena wa Kiambu muikari wa kuria Kiambu no akorwo akimumenya wega muno ni tondu uyu niwe wari first women rep kana mutumia mubunge wa mbere kuria county ya Kiambu na nyingi agikorwo agithie uguo tati-ini kura iki ya kuigana agikorwo agithie maundu-ini maingi na gutira kuria agituraga na nyingi ajirite ati nowe mwambiriri kana mutongoria wa thukuru gitwa Sheridan Preparatory na tuko tukirereria maingi no mbere daya thank you muno karibu sana ndinde na uru nitugukumisita muno tukwiri ni turakumisita muno guku kuma uroka Kameme kweli acha nejikarete we nejikarete nie kuria ndakuoniria mwisho ni kura Kiambu niguo riu ri tutanaria muno ri andu kiambe geithie mwiroreri witu wa Kameme TV mwiroreri wa Kameme TV online ndakugeithia muno ni ngeithi nyingi muno kuma na nyoka biwa gathesha na ni ndacokia ngatho ni gukwitwo haha umuthi twaranirie tutetane tumenye atiriri bururi uyu witu na githomo giki gitu na uria tugituire ri tukirorete nako niguo riu ri nyoka biri andu magwitaga nyoks ihinda-ini kiu niguo na makauga uyu niwe mami wa county hindi yo ajita maitu kana maitu mami wathire na kuriu kai wagiteire ciana acha riu ri thimotike maitu ndagicenjagio no Kiambu ni make mucenjirie ejokero makeinirwo wakwa wa matiga na ukiwenda mawetha ure wagiteo ri ndugika ugakaye kianjia kaundu gaku matirigiuka no ni kuri hindi turacokete ndakiuga riu ngirore maundu uria kuringana uria ndakiona ugithie Kiambu ngona wevu ino ya Jubilee ndi gukiingira no riu ngikeihuria ngiuga atiriri utie gite kia nyina mundu ngiki application gutwika governor ndiagitikirirwo ugitigira acha ni ndigitigira ndagitwarira maratathi na submit ngira atiriri giti giaku kiuga ni sawa githie independent ni tukinyitana na muthuri ugwitwo Patrick Wainaina wa Jango nake gwiciria erirwo nawe ri meria tikwanyu akiugithio bu inyo kiugithio bu tukiuga atiriri tukena thina tondu riri wira to kiria to mwe riu tukiuga reke tunyitane na Ngai ni mwega tondu ni twakiri na favor na nimwe no nyende riu tukarora ballot box icio tumenye horo ucio kana ni wari wa matondu otwathie ni twakiri ground twagiukire namba 2 na twatiganite na kura itakinyite 40,000 koguo na namba 1 koguo ni rakiona hau ni twakigeretie twageretie tugekira matawa
ndio ndeka campaign teno tondu nginya thaa thita na thaa inyanya no twakigwatagia matawa matura-ini na twagicokia ngatho ni undu woguo tondu wira twakirutite kuringana na uria tukioi wira ukirutagwo kihinyo. Yes. Ndaigua uga ati ni muri rora maundu macio wega kai ona mwahingicirwo. Ndona they did that thing way. You know what, like they did that thing that really. Handu nyona kiria tatuiciirio no wega ndatiri uhoro. Ramenya kindu kia mundu ri gitimutigaga. Aca gitimutigaga na mundu angioya kindu giaku ri nake ndagakorwo na thayo. Rameri kwi eta makara maria makoragwo na haria Murang'a ungigeria kuiya kinya handu ngari ikanja ikahia kikwira ndirudisha pale nimetoka. Wow. Riu ri ithuĩ tabarĩra ĩno ri twendaga kwamba kumenya mundu wega makiria muno haria umite ni tondu utigiokaga ni twakiragwo ati mundu aka hindi ru tugikura tutoka na ndege mundu akarekio no twagithianga toka Nairobi Kenya haria mundu umite naguo riu ri ana Gathecha no Nyoks ana Nyoks ni nyina ciana ithatu na ni ikiuga atia ni tata waingi ni kairitu kana kanis no ni mundu mumadu endete andu wega na wingoro theru tenda maundu maingi na ndaruta wira ri ni nduta kihinyo na dietikitie uhoro wa gutinda mundu ahete andu stress kana gutinda ati uhinyite mundu uri ungi aca hapana. Gwiciria ona mawira makwa no ria ndanaruta ri background yakwa njiarĩirwo kiria Kiambu Thika Hospital githomo primary ndagithomeire Nairobi Loreto Valley Road. High school ngithie Loreto Limuru akire kairitu koge riu ni kiria kurerwo kubatithio kila kitu no Catholic nginya marito ni wamenyekana riri na ritwa hana ona nginya kigweta Loreto High School rini no kirwa riu na ma sister matwiraga atiri wokwitha purpose ono githio gikaga maundu maku akimenya riu wi boarding ri nitha twekaga o muthenya thaa imwe mwacoka mugathie duty mwangikora yaku yari guthambia kioro no guo gugika mugathie breakfast mwathie kirathi kairitu gaka gagwitwo Nyokabiri hindi yo ri urere-ini wako kahanaga atia kairitu ka ndiari murego thukuru kwanza kairitu kari kio ngene nginya ndina miaka iri mugeni oka gwitu gatengera ngamurehera mai riu kigeria kuoya kiriu kibuyu ati ndimwikire cai riu gutana na very hard working ni ndi mucera wa bari ya Muturi na riu kiria acera ri ni natiga uguo ni thi ni andu aruti wira biu maikuyethera biu riu ukona riu mitugo yo noyo tondu ona kiria ndathoma tondu thomeire ndina BA Political Science ya uteti kiscience ya uteti ndio ati ni ya guthinja andu ucio ni my daughter kiwa science cheke ile gako na daima hau ngithie na ndana ruta wira kiria administration ya university thĩinĩ wa departments cia political science kiria business administration science administration rĩu ngĩanjia as an accountant na ngicoka rĩu ngĩthiĩ in
kiria program management ĩni rĩu ndanaira ruta mawĩra ta macio ndanaruta wĩra bengi bengi ici kiria nene ngaruta wĩra thĩinĩ wa wabici ya director na maũndũ-inĩ maingĩ maria mũndũ tondũ mũndũ atwaragwo ũguo ngiuma hau ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩruta wĩra na organization ĩngĩ wĩra wao nĩ ya gũteithia biacara nini ihote kũnyitana na kĩrĩa na mawĩra ma thirikari ngiuma hau ngĩũka kĩrĩa ngĩamba kĩrũgamĩra cukuru hau ũguo maitũ arĩ kĩrĩa mwarimũ na baba arĩ administrator arĩ DO tene no ti DO mũndũ arĩ administrator ũhoro wa wĩra wa administration na discipline rĩ nĩwamenya rĩu kĩrĩa wĩta mwana rĩu ũtanethamba gwitũ thaa 11 tũgĩthiĩ cukuru utanaiga times table yaku kuma 1 nginya 12 ndũngethambire gwitũ ngeta mũrirũ ũrore hamwe rĩu ndona rĩu discipline tũtũire tũkũrĩte nayo ũguo ndakwĩra membatha nĩ akĩrĩ mwarimũ na nĩ very funny tondũ mũndũ mawĩra marĩa ũkoragwo makĩrutwo rĩ no mo eventually ũkoragwo ũkĩruta kĩrĩa rĩu ndagĩcoka Kenya tondũ ndakĩrĩ nja mĩaka 17 rĩu kĩrĩa tũkĩanjia mawĩra ma cukuru na mathakĩanjia cukuru ya Sheridan na gũkũ Gatũndũ Kĩganjo no rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndekaga immersion ya ciana na rĩu tondũ tũkĩrora ũhoro wa junior achievement rĩ nĩ program ikoragwo ĩho na nja ya gũteithia mũndũ mũnini ũrĩa angĩhota gũkũra makĩria no kona rĩu ĩgakorwo na programs nyingĩ na nĩ nyonaga CBC ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno ma mũndũ agĩkĩrĩa wĩkĩre waku wa maũndũ rĩ kana nĩ ũkũhota kũruta wĩra na wĩna mũbango kana mũtaratara tondũ tũmenyaga maũndũ nĩ meciria maku makoragwo mahana atĩa if you have right thinking you'll learn well poor thinking poor learning not oria computer eragwo garbage in garbage out rĩu thĩinĩ wa kĩrĩa wa projects iria tũkoretwo rĩu thĩinĩ wa cukuru ndanjia mũno gũteithia mũkũrũ rĩu tondũ rĩu nĩ agĩkũrire thĩinĩ wa management ya cukuru rĩ nĩ nyonete CBC nĩ ũkĩte gũteithia mũno tondũ tene yarĩ cramming hatiarĩ ũhoro wa okay gĩthomo gĩkĩ ũrathoma rĩ gĩgũgũteithia atĩa in the end na mũndũ wothe rĩu twaroragio o wĩra ũmwe wa office job ũthiũrũka na ũguo na gĩtĩ ũguo na karamu na nĩwe boss no rĩu rĩ mawĩra maya mangĩ marĩrutwo nũ na ningĩ ona wĩ boss rĩ no mũhaka nawe ũmenye nĩ ũmenye kũruga ũmenye kũruga gacai gaku ũkĩruta wĩra waku ũgakorwo gĩ multitask nayo nĩyo ĩgwĩtwo warora mwana tondũ rĩu nĩ ũroraga he mũndũ ũngĩra ta thiĩ ũndehere cai na kĩrĩa akinya harĩa ũkamwĩra no ũndehere kĩndũ kĩngĩ ũkona ndangĩhota gũ-process wĩra ũcio no athire athiĩ arehe cai acoke nĩgetha acokere kĩrĩa kĩngĩ so tũngĩrora rĩu haha kĩrĩa CBC yũkĩte rĩ ĩngĩrutwo wega ti nĩamenya rĩu Kenyans tũkoragwo na tũ shortcut tũingĩ mũno wenda gũthoma ũhoro wa ngũkũ kera mũndũ wothe rehe ngũkũ rĩu kana ngũkũ thate mwarimũ atiga nacio acio ĩkoragwo rĩngĩ ndĩrona tĩtige njogoo o mũrutwo oke na njogoo na kwĩna rĩu tũu nĩ tũ scandals tũrĩa tũkoretwo ho no rĩu ithuĩ twendaga kũ-focus mũno mwana ũyũ rĩ arathoma atĩa mwana ũyũ rĩ talent ciake nĩ irĩkũ nĩ ta atĩa kĩrĩa gĩkoragwo arĩ speciality yake tondũ nĩ kuona mwana nĩoka he mwana ndarahota gũikara thĩ no anjia kũina
no urigwo kana ari ni national choir reina kana ni atia ucio ungi ukona ni mwana very gifted in sports na ni turona riu careers ni nyingi muno the key is tungiongerera opportunities atia thini wa kuria turi koguo kiria ndarora muno uhoro wa githomo na gitumi kiria gitumite riu tucoke thini wa githomo ni kurora tungikorwo twina kiria ciana tucikuria atia igithoma ina mana ikumateithia no ngirora tene andu mathia makeroke turenda international curriculum no international curriculum ri murenda kurehe international no ri thini wa Kenya ri murenda gwika maundu a different way but you want an international standard no mwaka tumari meciria macio hamwe ati tungiciria ati ni turenda guthondeka engineers ri the science technology engineering na mathematics niguo that's the focus area iho tondu twina tabururi twi resources nyingi muno tungihota guci exploit atia ati handu ha kwiciria ati twanji kugira kiria mucaina kana mujamani kana okay nigetha atwire atiriri guku gwitu ri twina madiri maingi tutware kwao ma process riu makiruta tiri witu ri ena mineral ta ithano no turerwo ni imwe mareka atia koguo nigetha tuhote could develop that type of thinking na tuonge research institutions no muhaka na ithu ona thini wa githomo gitu gikorwo kina a wider area uria tungihota gukorwo tuna identify gikorwo area yaku ni mathako ni mathako we angikorwo ni wini we angikorwo ni meciria magi science ri turake mabatara angikorwo we mundagitari ri iniuru ritingiruta wira wa gutu itiguo na guoko gutingiruta wira wa kanua riu tungitikira ku focus ati o mundu ni ari specialization na expertise na tumuhe gitio na space ya gutwika uria magirirwo ni gukorwo ri no na riu hau tutiretinda tukigiana tondu riri we angikorwo wira waku ni sport ri na uyu ungi wira wake ni gwiciria ri ndungi tondu riu mwanjia kuruta mawira ma uyu ungi ri maundu mothe megutwika upside down utire ndi tondu ndungihota kunyita we wina talent yaku no na makeri twanjie gwiciria uria tungika better thinking leads to better questions riu tugakorwo twina anja njega tugakorwo riu tukimenya atiriri tutihetinda tugikorofania aca weri eke tugutume utengere wike ati uhote kwirugamia na ni urarora Qatar kuria kungi na mabururi maya mangi andu a mathaka mubira ti andu aku kuguru nima ni kuguru akora kamauri kana ikiria Kitwire dora at for Qatar has won the gold medal Bernard Karanja karigo haya karigo ti no ire witu tutire na talent academy matwara ku nigetha mathake na matengere ni kurabatara nginya wa ministry maundu ni macenjetie andu makorwo let's work kuringana na environment uri hana takento gucoka hau we no eketwabe tucoke hara muthingine wa mwana uria munini muciari kana ni fatori kana he fata muciari gukorwo akirimira muthingi wa mwana githomo-ini hakinya ni maundu ma githomo kumo hari ari munini ngwire muthingi ucio niguo formaga mwana ucio muti ucio ugakorwo atia tondu thayo ni twiragwo atiriri ungihanda kana ni avocado ri ukenja irima fiti 3 ugekira mborea ya kuigana ugacoka ukongerera nyeki ukongerera ugacoka ukahanda riu muthingi wa mwana ri wageirwo ni ku reinforce tondu mborea yekirwo ri nigetha muti ucio ukure we na hinya uhote wika ati kwirugamia githomo no taguo ati mwana munini ri nekubatara muciari akamenya mwana uyu ri what foundation ino turamunengera na foundation ri
mwana ndokaga empty slate ati ndari na kiri o mwana ni ukuona mikire ya mwana uria irathie ugacoka ukahota kumurunga kana ukamenya mwana uyu tondu oragia ciuria uguo uyu agatuika wakiri nema no kurimira foundation ya mwana yukagira ati ni tukumunacha first of all kiria akorwo we mwana ni araigua ati ndaretigira nere andu mahuraga makero we ndakumenya atireka atia kindu giothe kiari answer yari ki ikofi haro niguo no riu ti uguo guthiaga thikũ ici o kiria opportunity yoka mwana ni kwaririo ona kwa manjira ngwira mama me kiria riu ndeingira siasa manjira ati guku ni gwitu we niwe waingirire siasa koguo guku tutirenda ki tutikwenda ageni tutikwenda guku ni our environment henda siasa thie kuu ni ku environment riu ingiamerire mathie ni njugaga kuu ri mathie na kuria meguthire mwana ucio no aigue comfortable kwao aca koguo in the same way no muhaka tukalan ku respect mwana uyu where they are coming from na nigetha akorwo comfortable gutwira uguo na me riu hindi itu tutingiariri gutiari rutha kuga ati we ndwagirirwo ni gukorwo hapana ne my word is the law and the law is it and I am the commander in chief uguo tu na kuisha riu we na ciuria kana ndunamenya kana atia ugakira riu mwana ri ona ena thina ri ndungimenya thina wake no riu mana aciri marakiwa mwalimu ni akumenya undu ucio ona parent ni kire na thina ona arimu akiri aciari akiri o twamba kwari na mwana ihinda iraihu reke ngwire thini wa cukuru ri ni tukoragwo na mucamanio wa guthomithia arimu akiri aciari ati mwana waku ri how to listen to your child kamuthikiriria mwana waku ri wageirwo ni kumwariria ati wageirwo ni tondu kwi angi mokaga muciari ni akeire mwana homework riu ri homework ithiaga nigetha kiria giothe mwana ucio athoma thiini wa kirathi na cukuru ri ukona kana mwana uyu ni aranyita nona no riu ni undu wa kamama kababari mwana wakwa ndarakoma hakuigana mwana wakwa aca reke mwana ucio akure tondu niguo ni arathomithia ni mwarimu no ningi mwarimu ucio arathomithia mwana ucio kuringana na level iri ari homework ne kuheana kuringana angikorwo mwana ucio ne gucokia homework atekite uria kwagiriire ri hau niho point of correction na mwana ucio gukura itikira mwana eke mistakes nikio tuheaga ciana ihinda ria guthaka niki ciana ithomaga maundu maingi muno magithaka na tariu kiria he uhoro wa physical manipulation thiini wa githomo na ciana icio ithomithagio uguo ni undu wa riri ukamenya your ability to manipulate na maundu tondu mwana you learn by seeing observation hearing kwi amwe ma internalize theory na ria ngi no muhaka meke na kiria amwe malanaga tu o kuigua mwana ucio ni genius at another level koguo mithomere yao na uria ma understandaga ni tofauti riu tena twarutagwo cramming noyo is the only way riu we angikorwo wira waku ni kuruta wira na moko or you learn by doing ri kana by observing ri riu nona we ni worira tondu riu haha just one method cramming no githomo kiria giukite kira accommodate mundu wothe mundu githomo tateke tucoke au ha CBC githomo na giki accommodate garumu ciari kuria njara yori atiriri riu ni ndakireherwo githomo no githomo kira ndathomire ri no tikio giki tondu riu giki mwana athie kaheo homework kuria thukuru aoka muci mundu rauta ni muciari muciari akiria ati ni ndirathoma kana ni mwana riu kaingiri na hau niho aciari mataranyita githomo giukite ndiramenya
aciari tene matioi ciana ciao matioi character yao mwire wothe watigagirwo mwarimu we mwarimu ri mwanake waku ithimoti atinda nake we na eno waciarire ri utarenda kumenya mwana waku aca muciari ithie guthukuma acoka utuku ri no guona nikio kwina broken homes and iraninde hidi ya covid kwa higo kundu guothe mundu arigagwo haiya huyu anko amekuja ni nani na ndio mmoja ino ria kila kitu uri tugwika atia tugwika kurikana na mahinda ria mahana tondu na aciari metikire muno guthia mishamanio ya arimu tondu ti ati murathie twina system tutari twakorwo nayo twina system tutara understand uhoro wayo nikoguo ithuĩ nĩ tũthomithagia mũciari na tũkamwĩra rĩu system ĩno rĩ kũhana ũũ no nĩguo our expectation ndũkeke homework reke mwana ahĩtie nĩ tũkũmũcorrect oka cukuru nowe ahote gũikara thĩ eke atĩa nĩgetha tũmenye kana mwana ũyũ nĩ aranyita kĩ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka na communication ya mũciari na mwarimu ĩ bata mũno ta rĩu rĩ kwĩ profile kĩrĩa mwana andĩkaga o mũthenya rĩu akandĩka ngũrũwe nĩ irombũka cina mathagu we mwana ũcio is not wrong tondũ it shows a dimension of their thinking rĩu handũ ndũkahũre mwana ũcio kũrigwo atĩ mwana no oke akwĩre ngũrũwe yakwa nĩ ya blue we nĩ ũĩ gũtirĩ ngũrũwe ya blue no mwana ũcio nĩ ũkwenda kũmenya atĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ũguo rĩu he o mũthenya he handũ ciana mandĩkaga within their books mũthenya wao watinda atĩa we wĩta mũciari ũngĩrora hau kĩrĩa tondũ yandĩkagwo every day rĩ nĩ ũkũmenya ai mwana wakwa rĩ kweri haha he kaũndũ gatarathiĩ wega rĩu wega tuĩka opportunity yaku ya kũria mwana ũcio atĩrĩrĩ we ũrona ũguo nĩkĩ no he mwana ũcio opportunity ya gũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ blue tondũ wa gũkorwo ngũroraga igũrũ ngona matu na makangenia muno rĩu ũkamenya mwana waku is an abstract thinker you know ndakoragwo kĩrĩa ti we that day was a blue day for them ukiaria na mwana ũcio nĩ egũkwĩra maũndũ maingĩ na kaingĩ nĩ ithuĩ tũtirerwo rĩu mũndũ arerwo mwana wake nĩ anyuaga bangi akoria ũrĩkũ wow tondũ ndakĩũĩ mwana wake ndoĩ mwana ũcio eciragia atĩa ndamenyaga kĩrĩa mwana akĩbulio tondũ nĩ ehingĩrĩire rumu akaiga rĩu thikũ ici rĩ ona acokete kwĩhinga ona ndĩratindanĩra nake tondũ oka ena thimũ yake na magĩtinda haha thimũ-inĩ rĩu ndĩrĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ macenjanĩtie koguo in that communication yandĩkagwo diary-inĩ ya mwana rĩ mwanake yandĩka rĩ tondũ no mũhaka makahandin at the end of the week maũndũ marĩa mothe magereire na mũciari gwĩtĩkĩra atĩ mwana wakwa rĩ tondũ incidences nĩ ikoragwo ciĩ tofauti ndũgeke homework ya mwana waku we nawe rĩ kĩrĩa communicate na mwarimũ wĩra wa mwarimũ nĩ kũ make sure nĩ marakũra na ta rĩu grades ici nini rĩ mwarimũ mathiaga stage to stage na mwana nĩkĩ tondũ mwarimũ ũcio nĩ oĩ mwana ũcio wega nĩ ekũmenya ai mwana ũyũ rĩ umuthi kĩrĩa nĩ anjĩtie gũtuĩka very sleepy kana nĩ araremwo nĩ gũkoma we ta mwarimũ wĩra waku nĩ gũcommunicate na mũciari nĩguo we mũciari angĩkorwo kĩrĩa mwarimũ wa kũhũrĩra thimũ kana andĩka note thĩinĩ wa ibuku rĩ nĩ kuga tarori kĩgio tondũ mwana this is a collaborative relationship atĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrera mwana ũyũ twĩ hamwe nĩgetha oime stage teno we wĩta mũciari wona I'm noticing Charlene nĩ ku understand mathĩna maitũ ithuĩ ta couple ti responsibility ya mwana ũyũ
Twagĩrĩirwo nĩ kũreka mwana ũyũ akũre. Mwana ũyũ ndanoria ciarwo. Niĩ nawe nĩwe twendanire. Nĩguo. Na angĩkorwo nĩ ithuĩ twendanire rĩ, na tũkĩiguithania twacamanirie mũndũ na marego 32 nĩma. Na ũyũ ũngĩ akĩoya kĩrĩa tane, you know, rĩu haha rĩ, our communication twĩtĩkĩre gũtuĩka mature na deal with na issues citũ. Na nĩ kwaranĩria. Tondũ kaingĩ o ũguo roiga tũrerwo atĩ wĩra wakwa nĩ gũthũkũma nĩguo, no rĩu mũtumia ndwagũrire atuĩke furniture mũciĩ. Nawe mũtumia ndwatuĩkire atĩ ũtuĩke mũtumia wa mũthuri ũyũ, wĩra wake nĩ gũtinda mũkĩrumana kana mũgĩcinũrana. Tondũ so that foundation ya family gwĩciria hau nĩho ĩroka, tondũ that relationship ĩyo nĩ thiaga ĩka impact mwana ũyũ. Na maũndũ macio me mothe, is a whole ecosystem thĩinĩ wa mũciĩ, tondũ nĩ ũkũrora an incident angĩkorwo when you know there are situations urakora haha rĩ mwana wa mĩaka 10 rĩ nĩ araheo irio ni brother kana sister yake. Come, that's a red flag. Kwĩna thĩna. Kana mũndũ kĩrĩa ũkarora ciana nĩ itwĩraga mũno mathĩna marĩa me mĩciĩ yao. Na ithuĩ no twende honestly ũciari noguo ũtarĩ requirement atĩ no mũhaka ũkorwo ũhĩtũkĩte kĩgeranio, no nĩ kũrabatarania tondũ tũrarera in 3 different departments, sports, arts na all those talents. But a distinguishing factor ya cukuru ĩrĩa mwatwara mwana waku nĩ gũtirĩ mũndũ enda kũ raise mwana ũtekũheana ũhoro wa ma. Gũtirĩ handũ nĩ ũrenda, tondũ ona ũngĩthiĩ mawĩra-inĩ nĩ ũrenda mũndũ hard working, ũkũruta wĩra na kĩo, ũramenya ũgũkorwo mũndũ mwĩhokeku. Na kĩrĩa mũndũ hard working, somebody of integrity, value, na mũndũ mũndũ human wena wendo wa andũ na ũtarĩ na agĩka ũndũ ndegwĩka ũndũ atĩ for being evil. Nĩ aruta wĩra tondũ it is the right thing to do. Wanyita. Na tũngĩrora maũndũ maya marathiĩ hamwe na maũndũ ma nĩ kwenda mũciĩ waku ũkorwo ũkĩrũgama. You want, what kind of a society do we need? Na ũkamenya atĩrĩrĩ kĩhumo haha ha mwana nĩwe gũtũteithia tũmenye atĩrĩrĩ rĩu rĩ mwana wakwa rĩ ndĩrenda agakorwo ahana atĩa. Ndĩrenda mwana wĩna values ihana atĩa. Tondũ nĩ ũramenya rĩu mũndũ ũcio athiĩ harĩa. Ta rĩu ithuĩ tũtithiaga handũ ũkona mũndũ athiĩ andĩkwo handũ ona ndarĩ na bata na atĩa. Nĩ kwanjia gũcokora kĩrũragia ndĩraikia kĩ mũhuko-inĩ. Ethical. Harĩa kĩhumo-inĩ. Na thĩinĩ wa maũndũ mamwe kũbunja aroka ciene maũndũ ta macio. Ũguo ndũ cio macoka gũtwaragia gũkũ nginya kĩrĩithia. Biũ rakiona kwagagio nĩ kwagagio biũ tondũ rĩrĩ twaga na nĩ foundation tũtirahota gũkũra maũndũ mũrito ũcio na hena bata mũno. Ta rĩu mũndũ nĩ aroraga akaiga atĩrĩrĩ kweli na mwana wakwa nĩ acenjetie kana mwana ũyũ rĩ woka wĩ mũciari ũkerwo mwana ũyũ nĩ aracera na andũ matarĩ andũ ega. Nĩ ũrangenia mũno, nĩ ũracira wega mũno. Kĩrĩa rĩ ndũcoke haha thengia rĩu na gĩthomo rĩ mũthingi wa gĩthomo-inĩ rĩ nĩ ũkuona ta nginya mũrerere witũ wa kana aciari ũrĩa mararera ciana mũrerere wa thaa ici wa ciana tora affect nginya mũkũrĩre wa mwana. Ta rĩu tene ũngĩcokia ta rĩu matukũ-inĩ macio ma tene rĩ ona okorwo ndikĩrĩ mũkũrũ ũguo mũno rĩ hĩndĩ itũ ndonaga ciana kana karĩ kanini rĩ ũrakora kairĩtu gagĩkua tũkĩrĩa tũtoĩ na gũkũ mũgongo-inĩ gakĩhana cuka nĩ kairĩtu kanini tũmwana nĩ mũnyoe na gwĩkora mĩbira na gũthondeka mĩbira. Thaa ici ũrakora mwana na thimũ nĩ tũtunia ũguo na gũtwarithia ngari online ũguo
Murere ucio wa ciana ni kuona ta ura affect ginya rucio rwa ciana citu riu tondu niguo gukihana maundu ni tofauti muno mwana waku ciana ni digital ni digital ciana ni digital murere wacio ni murere wao na warora no muhaka gukorwo uguo tondu thiini wa maundu na mawira maria mekuo no digital no kiuria ni giki nona tariu ri wamba guciarwo wi mugikuyu acoko ugatuika mukristiano kana o religion iri ori and then ugathi ukurite uguo nima but originally first and you were who you were born into niguo riu how you were born na family yanyu kana kuri ukoragwo ri iyo niyo thondekaga haha niho you know ino niyo boreria ya gutwira atiriri haha ri ne values iriko ithuita aciari tukoretwo twinacio ekirona andu ni matirenda horo wa CBC tondu ni rama force makorwo mena time na ciana ciao no haria horite kana tukaga that level of connection na ciana ni atiriri foundation ito ni demokristiano na msho na wewe mo kristiano na gutire dini itari na foundational books niguo ungicoka uthome ibuku ria ni ria Sirako kana ni Ecclesiasticus mamenye guikarania na andu aria angi mundu akamenya atiriri ndagwika uru ri I am sorry ni ndaguturia I didn't mean to uyo ungi akaiga I accept and don't do it again riu uguo maundu ta macio kiria foundation ingia guthondekwo uguo ri mundu arona wira wake wena ni ruwi kiria angikorwo ni twiraga ciana citu tiwega kurumana ri niki turona kihurite bururi thitirumi tari na njira he kindu kawaya gatari ho is disconnected iko na kachida na shida baya tondu on certain areas tutiraiga andu matikaruithio bara kihoto tondu ina mundu no orie ciuria respectfully uria kwagirire na iga challenge na nikio twina mawatho niguo twina constitution iratwira maundu magirwo ni gutwarithio no na process yayo ithiaga uguo niko kina financial year angikorwo ni twaiga ni tugwika ni turenda kugura ngari ri family itu ri ukaiga riu ri nyina Njeri umenye atiriri kuma haha ri omweri ri turenda gu save mbeca cigana ona ri ona ni tu cut down na ki koguo tutigo coka gwika ona nona nawe mukaiga mbeca pot niguo nigetha muhote gwika ate kurichi goal ino iko ici kwena wira watia ni yako we ndio wewe si mimi there is no unity na nikio wonaga tari ciana magithaka ri maruta guthaka in a group not as we haha ni twakura tugatuika ai tutire na that we connection uria twagirwo ni uko tukiruta wira twi hamwe on that area of kiria technology no turutire ciana citu atiriri gwika kaundu kangi and how to use internet safety nigetha matigathie sites iria itari age appropriate iria miaka yaku nditikirite uthie site kuona maundu mamwe no ri turamahe thimu itari na regulation na itari na kiria mode of conduct ni turutana coding shukuru na gitumi ni giki mwana wa muonia the mechanics behind the mweno ri dego tidanira atira kene cartoon ekumuonia ati how do we make sure draw a cartoon within the cartoon ito no ni ukorwo very busy no it is productive busy ti busy ya kurora mawaganu thiini wake wa thimu githomo ni tofauti koguo it's ikiria haha tukiuga uhoro wa maundu maya turaruta ri na teneri
tutiarĩ na nyamũ ici. In fact waingĩra nyũmba nĩ tondũ nĩ kwĩna nduma nĩguo tondũ mwarĩ very busy jana ithako na kĩ koguo angĩkorwo mũthĩnganga mwathiĩ na kũririkana tũrĩ anini twaima rũcinĩ tene kĩrĩa gũgĩkamwo twacoka afternoon thaa 9:30 rĩu kĩrĩa ng'ombe na mbũri igĩcoka ĩni gĩtacoka 8:30 mũbira na nĩ mwakĩrĩ rĩu hau rĩ mwacoka rĩ tondũ no mũhaka mũrĩ gĩtwara kĩrĩa mbũri ihingĩrwo rĩ rĩu ithako rĩkongerereka hau nĩguo mũgagĩkua kamũgate and basi hiyo sasa hiyo ni chakula yenu. Rĩu ciana itikoragwo na mathaa ma gũthaka tondũ nĩ haha all the time maitho nĩ magĩjĩirie gwĩkĩra macicio mwana na mĩaka 3 kana 5 tondũ matindaga ũguo there is no time ya gũtinda kĩ so nĩkĩo ithako nĩ an essential part of development tondũ mwana nĩ ahotaga gwĩka atĩ gwĩciria tofauti na tikaingĩ ũngĩona rĩu ĩra mwana aica mũtĩ nĩ wageithio nĩ mũndũ witũ nĩ kairĩtu karatwĩrorera gagetwo Doreen Nikorete ona mũndũ witũ Dafri Njeri ndageithĩka na mũndũ witũ Francis Wangai na kirauga I'm right there nĩ arakwĩrorera atwĩrorera harĩa hothe arĩ na mũndũ ũngĩ witũ Mary Size onake nĩ aratwĩrorera na andũ angĩ aingĩ mũno makĩria marathiĩ na mbere gũtwĩrorera kũrĩa kwa Facebook ya Kameme TV rĩu reke tũkorwo tũgĩtiriha nĩ ũndũ wa mathaa no nĩndaigua maũndũ maya magĩthoma tũtingĩhota kũinũkia mothe tũtingĩinũkia tondũ nĩ maingĩ ĩni rĩu rĩ woma ũteti-inĩ wa njĩra wathire no kĩambia ũgĩcoka rĩu kũrĩa thukuru-inĩ maũndũ-inĩ ma gĩthomo thukuru wĩtagwo atĩa thukuru wĩtagwo Sheridan Preparatory Ruiru na no kwĩ branch ĩngĩ Kĩganjo ĩno ya kĩrĩa koguo nĩ cukuru igĩrĩ no niĩ ngoragwo ĩno ya Ruiru ciana moyaga ciana cia twaga ciana cia all through we are fully JSS tondũ nĩ cukuru yanjĩtie ona tinini mwaka no hĩndĩ tũranjirie koguo na tũreka ongoing admissions nĩ tũthondekete laboratory na functions cia junior secondary ona ũmũthĩ twĩna first border thĩinĩ wa cukuru tũrĩ akenu nĩ ũndũ wa ũguo no kĩrĩa kĩheaga hinya nĩ atĩrĩrĩ andũ makĩrora monaga success ya mũico mationaga kĩrĩa small humble beginnings ta kĩrĩa he mũndũ tindaga agĩtũmĩria agĩtwĩra makini ciana makirire yanjĩrĩirie na ciana 8 no rĩu rora harĩa koguo ti harĩa tũrĩ nĩ kũrĩa tũrorete nĩ kũrĩa tũthiĩte koguo nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩadmitaga ciana na tukakorwo twĩna programs tofauti oguo twaiga coding ciana no ciĩkaga taekwondo na nĩ meka akĩrĩu nĩ tuonirio nginya kĩrĩa ũrĩa mwenderera na nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega nĩ defense na nĩ ngenaga mũno ũhoro-inĩ wa cukuru tondũ wĩna ciana rĩ onaga that innocence na mũndũ pia ciana ici itirĩ maũndũ maingĩ na makwĩraga ũrĩa kũrĩ na nĩ ngenaga mũno tondũ mũndũ acokaga mĩaka ningĩ na thutha na ningĩ ũkona mwana ũyũ kĩrĩa ya walking step by step ũrĩa tũngĩkora koguo twĩna PP1 PP2 grade the primary ones up to 1 to 6 and 6 to 9 so utiganu wa Sheridan na thukuru ici ingĩ nĩ ũrĩkũ hasa ũngiuga nĩ kĩmwĩganĩire nakĩo ingiuga nĩ kĩrĩa nĩ ũrĩa tũrutanaga CBC tondũ twĩna facilities na arimũ na mũno makĩria atĩ nĩ tuoyaga nginya time ya gũthomithia aciari
neto trainaga arimu itu ona regular term kiria professional days magoka magathomithio ria kwagiriire tondu mara transition from 844 to CBC koguo ti horo wa kwira mwana nigukuhura kana niguo aca riu nao mindset change niyo iho na tugakorwo twi andu very committed na passionate no horo wa ciana na kumathondekera ginya connections tondu information ndiyo ĩngĩ twarĩ nayo nĩ twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mr. Ben from the German bank DFW okĩte agatwĩra why Germany succeeds nĩ ũndũ wa ku make sure atĩ to mũhaka wĩte mũndũ agũteithie you can learn to do it yourself na gũkũmĩka professionally na no horo wa kĩrĩa why the technical trades are important ukona meciria na networks ati angikorwo kiria tari ni turenda tamu ino ni ya art sports kogo ni ya music festival na ni turaroraga guthondeka category o itu nigetha maje go participate ona meto nini ko expose ciana citu kwi maundu maingi tondu uguo kiria kuona maingi niguo mwana koraga na agakorwo ena experience tofauti na tuka make sure that the basics twinacio tugutire mwana egukoro oimite hau atoe guthoma kwandika na mathabu that is ona tugikaga maundu maya mangi ma gukorwo ati ni tura learn talents na extra no muhaka that basics ikorwo iho tondu riu kaingi ni urona andu ni maratebeba learning outcomes ciho tondu tuka make sure that environment ya mwana uyu ni aramenya expectations ya this subject ria tureka then we now work on the how we are going to do that teaching and mwana ucio tugacoka ya gatatu Alan kiria on their own ri ni arahota kunyitia ati this is the outcome and this is why I'm learning it and how do I interpret by explaining na kwandika wow Rĩu hena mũciari ũrĩ harĩa ũrakwĩrorera hena mwana wake na nĩ arenda kũrehe Sheridan Preparatory gũkorwo akĩmũkinyĩra na njĩra ihana atĩa intake nĩ ciarĩ menyerere ya gũka intake is ongoing ndakwĩra mũthĩ nĩguo twĩna kĩrĩa our first boarder wa grade 6 na twina boarding na boarding iho ni undu wa kindu kimwe kwi aciari amwe matahotaga gukorwo oguo twerwo me busy me mawira-ini kana meja koguo ni tu offerga ati kiria mwana akaboard Monday to Friday akainuka Friday agacoka Sunday ki hwaini nigetha kiria ndakorwo interrupted na githomo kiu giake koguo twi cukuru kiria twi Ruiru kilomita 5 bara-ini ya Ruiru Githunguri Road no mugiuke kuo on Facebook twiho Sheridan Preparatory School namba cia thimu ni kuheana nigetha kiria you can be able no muhote guka mumenye haria tukiri na at any time muciari no oke aigwa stage ya Sheridan hau hakwe na muhasibu Silver Batch fareo ya Ruiru Githunguri karibuni sana we are always available nigetha tuhote gwikati gucokia ciuria na ona mundu agiuka ni aguka one twina fields na facilities iria twinacio ni cukuru ina space tondu kiria twa decide mugunda ku turn kiria into cukuru na me riu kiria bei ya kahua uria koretwe hana egweithĩtie maundu mothe koguo tukirio hau na mwarimu witu ni mundu koretwo tawo Winnie ni mundu wajirie Nova Pioneer riria makianjagia when magakifundithia so we have a professional staff koguo mwe karibu sana gikonirenda mwana waku arutwo CBC uria kwagiriire kana ni wewe mtamuciari unirona kuria mwana waku ari ndari na ndurona ta ena value iria agirirwo ni gukorwo nayo
Karibu sana Sheridan. Haya, mahena bayadimo. 07 69 ndikwenda kuhitia kumahingisha kiria koguo reke tauga mwana muthingi wa githomo ni ugubatara muno ororwo niguo oguo eko Sheridan mwena githomo kiega ri mai magire ni mugiuka ni magi Sheridan togiuke ona kiambe ona tanamba kurehe mwana we ambe oke ona kuria ndenda kuona na hau hena bata muno tondu woka haria ukamba ku investigate mwana wakwa arathiko na kiria kwanza ya nini nitumetikagira magoka kiria we angikorwo muciari ni uramenya ni renda gutwara mwana cukuru ni mokaga ugoka gatiga mwana muthenya nigetha wone environment yake uri hana nigetha wone iri mwana wakwa ari haha ari ni kuhotana kana ni egwika ati koguo within that area nitukoragwo turi andu mendaga kuona na tutiaga mwana o uguo no muhaka age ku assessment no muhaka age ku assessment tondu gwiko asha the grade 6 no muhaka tumenye mwana o learning needs yake interview yake nigetha tukahota kiria na wega tondu class sizes ni nini ri we are able to give individual attention so namba ni 0721 826 011 Shokera rike 0721 826 011 wow Deure kigo kia mwisho tugikorwo tukiumagara ukwira eroreri akwa atia eroreri Kameme karibuni sana na angikorwo we nduri na mwana we cukuru kana kundu renda mwana athome CBC uria kwagiriire ira murata waku mere Sheridan nikuo mwana waku ekunyita githomo kiria kiagiriire nikio egukorwo na exposure ria yagiriire na hote kwirugamia eta mwana tari twina kairitu kanini ke grade 1 no make angikwariria no icirie ni mundu mugima tondu confidence yake na gwika kiria recital ni mwana tumarutaga kwimenya na gukorwo na confidence na kuyaria kuria kwagiriire hau niho tuonaga mwana tocio ndangiheneka ndangiyika mwana tocio ni ekuhota gukorwo kweri mwana ni aremenya na ni mwana uramenya ucio ona characteristics iria nacio ucio ndakora wow thank you muno twakena niwe guka na koraniria na ithu tutina korwo tukirikiria maundu mo ne turi uka hindi egi ukajita mundu tweka critical thinking hena engineering thinking scientific thinking Socratic thinking different maundu maria kiria meciria magiirwo ni gukorwo mari na muno gwiciria tungirora uhoro wa scientific thinking ri na ngai ateithie tondu ingienda githomo Kenya gikorwo standardized no in each area tukorwo tugikuria bururi witu towards the kiria maundu direction iyo nigetha o haria twarugama tomohaka tuture tuhoyaga ta bururi tomohaka tuture ati institution yanengirwo andu no guthira no gukurumana no kuharagana tondu wa maundu matagiriire angikorwo ni tugutwara M-Pesa ati ri gutiri bururi wothe makirora standard kana benchmarking moka gukuri twathie ku benchmark kwene niki tungiaga gwikuria ona ithu angikorwo ari angi mathiaga gwika conquering na kuria mariri tungiaga gukonka ona ku America na kuria kungi niki tungikihota tukiri na capacity tutigwa na ithagumia riu wow Riwa Kameme TV asanti sana wakigwa nitwakwa tukireria maundu maingi megemainie na githomo na bururi wa China niguo tukombaga na ithuĩ ta bururi wa Kenya no tukorwo na ithuĩ tugikombanira na maundu ma mothe tukumeka kugerera kindu kimwe kuhe ciana citu githomo kiega ikio gukorwo gigituruta mukuru-ini wa gukomba kana ate nema Laure aiko wina kiria aiko wina mwana kana we muciari
no ukorwo ukicerera Sheridan Preparatory ukorwo ugithi kumarĩria no ukorwo ugithi kumenya maingĩ mũno megiĩ gĩthomo na maũndũ marĩa mathomithagia kũu thukuru-inĩ ũcio nĩgetha ũkorwo ũgĩtwara mwana waku kũu. Mũgeni ũrĩa nyuma nake etagwo Anna Nyoka Figathesha, ũyũ arĩ the first women rep wa kũrĩa kaunti ya Kiambu, no rĩu akiuga ambia thinyitĩrĩre bũrũri mwena-inĩ wĩgiĩ gĩthomo na nĩwe director wa thukuru ũcio Sheridan Preparatory School mwena wa Ruiru. Niĩ Ngetwo Juma wa Kariuki naga gũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ ihinda rĩu tũgũkoretwo tũkĩaranĩria na mũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũngĩ tũgũcoka gũcemania haha karĩki-inĩ gaka ka njorua citũ. It's a goodbye. Thank you so much. Thank you. Thank you. Mũno. Nĩtwakena. Hĩ no acira wega. Kĩu rĩ gĩthomo rĩ. Kĩbata. Akĩrĩ guo. Rĩ ũtarĩ nakĩo rĩ ũngĩthiĩ kũ? Ĩni. Ningĩ ngwĩciria okorwo harĩ kĩndũ twahũranĩire nakĩo bũrũri ũyũ nĩ wĩgiĩ gĩthomo. Ĩni tweherie ũrimũ. Tweherie ũrimũ. Thank you mũno. Thank you. Yes.